Minister wa mbeũ njĩthĩ Margaret Kobia nĩ oritie mbeũ njĩthĩ gũthoma kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka mawĩra. Kobia nĩ augĩte thirikari nĩ ĩhagĩkĩte mĩtaratara mĩagĩrĩru gũtigĩrĩra thukuru icio irĩ na indo iria ciendekanaga cia gũbundithia arutwo. The solution for the youth is to give them jobs, but they cannot get jobs if they don't have the skills. Aikaria kia mbere ya Mohoro marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa gũthondekwo kwa gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩtiganĩirio kwa ihinda. Gũthondekwo kwa gĩthima gĩkĩ nĩ gũkũhotithia makĩria ma aikari 3,000 arĩa makoretwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda iraya magunĩke na maĩ matheru. Nao aikari a kaunti ya Narok nĩ mareganĩte na muoroto wa thirikari ya mwena ũcio ya kũhaicia ngathĩ gwa tauni ya Narok nginya gĩkĩro kĩa municipality arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra tauni ĩno nĩ ĩigwo mũhari-inĩ wa mbere guoka nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Makĩaria thutha wa gĩikaro gĩa kũheana mawoni mao, aikari a tauni ĩno maugĩte thirikari yao ndĩagĩrĩire kwamba kũhaicia ngathĩ motungata kũrĩ aikari matarĩ maragacĩrithio. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi nĩ augĩte nĩ aranyita mbaru ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa kũhũrana na ungumania. Kĩaria mwena wa Kĩrĩainĩ Murang'a, Mudavadi nĩ augire ndamathia na guku nĩ ĩtũmĩte bũrũri ũcoke thutha hanene. Ningependa kumwomba ni kwamba ile gia ameweka ya kupigana na ufisadi, hii nyoka ambayo inaitwa ufisadi, achukue ile rungu kubwa agonge kichwa asigonge mkia. Hadi ni Kameme TV ni jitago Wahu wa Ngugi.